Kũnyũrũria mĩario ya atongoria a mũng'ethanĩro arĩa makoretwo makiuga atĩ araheana ciĩranĩro itarakinyanĩra na makĩria kũrĩ aikari a kaunti cia rũgongo rwa bũrũri kũrĩa augĩte atĩ barabara ya kilomita 750 ĩrĩa eranĩire mwaka mũhĩtũku nĩ yambĩrĩirie gwakwo na ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩrio mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyagia kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ aikari a Garissa, President augĩte atĩ thirikari yake nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩnina mũthutũkanio wa ihinda iraya ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongio aikari a mwena wa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa nyingĩ eranĩire anĩrĩire atĩ mambura ma mwaka ũyũ ma Madaraka magatabanĩrio mwena ũcio ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka rĩngĩ. Huyo mtu alikuja siku moja tu peke yake Northern Kenya. Alienda shule moja hapa Garissa inaitwa Yuga Primary, na akarudi kiwanja cha ndege. Jana anasimama ata anasema 4.1 billion is a small money. The footprints of President Ruto's development in Northern Kenya is visible as day and night the difference is. Kwa hivyo wale watu ambao wanaongea mambo ya Northern Kenya, kwanza kabisa watembee Northern Kenya tuwaone na waelewe Kenya vile iko. Wasiongee kwa press conference kwa Nairobi, wasiongee kwa retreat kwa hoteli, wakuje Garissa, Mandera, Wajir, watembee waelewe Kenya iko namna gani. Nimesikia watu wengine wengi wanajaribu kunipatia mawaidha, oh, sijui rais hangeenda, sijui rais angefanya kazi ingine. Wewe fanya hiyo kazi ingine.